Umuthi bururi wa Kenya ni unyitanire na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ gũkũngũĩra muthi wa maithe maitu, muthi ũrĩa ũkũngũyagĩrwo makinya marĩa maithe maitu matacũkĩtie harĩ kũrũnga na kũrera famĩlĩ ciao. Ohwo njera-inĩ ya Naivasha makĩoya mweke ũyũ kũria thirikari kũmũrĩka weru watho wa kugitira muingi na kuhahamwo na rĩtwa rĩngĩ sexual offences ũrĩa ũtũmĩte aingĩ ao mohwo njera-inĩ itiganĩte thutha wa kũnyitikana na mahĩtia makuruhaine na ihĩtia rĩrĩ. And you're seeing a lot of boys here who are actually innocent. They are serving sentence knowing very well they are innocent. So it's our appeal to the people who do policies. Kindly revisit that act, make it fair. Kũringana na Rosemary Kinuthia ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa African Boy Child Network, gĩcunjĩ kĩa 40 kĩa ohwo arĩa marekagio marĩkia cioho ciao macokaga mĩciĩ kwao mena marũrũ ma kuohwo hatarĩ mahĩtia mekĩte na ũguo gũtiganĩria mĩciĩ yao magĩtigĩra gĩconoko, uge ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ Mesha Kotieno ũrĩa nĩ mwohwo njera-inĩ ĩno. I think this nation has to come to a place where they decide. Family units are important and we need to invest into it. The accused person samples should be taken from that person and subjected to medical analysis. But that is not actually what is happening. Because once the victim gives a narration of what actually happened to him, and the doctor bring a report of whether the girl was defiled, that report is taken as conclusive proof that the accused person is the one who defiled the victim. Kaunti-inĩ ya Nyeri, athuri kanitha-inĩ wa PCA magutu makũngũire muthi ũyũ na njĩra ya kũingĩrwo ngwatanĩro-inĩ ya kanitha ũcio magĩthugunda ngwatanĩro ya athuri ya kanitha wa magutu. Nĩ twabangire atĩ athuri nĩ wega mekĩrwo mathaga mwenya wa muthi maingĩ megwo commissioning thĩinĩ wa njama ya rume tondũ muthuri thĩinĩ wa mũciĩ nĩwe the head of the family. Na nĩ tũkoretwo na kĩeha nĩ kuonaga atĩ nĩ ithuĩ tũratongoria thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, nĩ ithuĩ tũrahoithia, no kuma ũmũthĩ athuri aitũ nĩ metĩkĩra kũingĩra kĩũngano-inĩ gĩkĩ matuĩke atongoria ega na ithuĩ atumia tũrũmĩrĩre. Ngwatanĩro ĩno ĩkĩrehe hamwe arũme 120 na arĩa meranĩire gũcenjia njĩra iria maramataga mĩciĩ yao na ihiko ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Kamau wa Mwangi.